Akiona ritwa no rio acoka arora miaka tondu taitu ni ko yandikitwo mwaka ri arora akona atiriri taitu ino igirirwo mutumia weke gwake ekihiko-ini magitigana. Yes, magitigana agikorwo ona ndwamenyire ni kumutia gake ara kwake aka ario gwaku mutia gake. Yes, ta imagine ukite ugakora title deed yandikitwo na we nduwi handu uhoro uti handu uwi nduwi no ukigwa he kamugura twagairwo kana he handu twari na group twaguraga mugunda ti oguo we ni gucokaniriria mbia agacokaniriria mbeca akariha na agathi akona title na egekirwo ritwa riake wiki na ni mutware nginya etagwo ki bodi ihenya muno matwara makone migunda site visit ni athiite nginya site visit na agacoka na ndwamenyire na wewe kundu aragura mugunda ona nie ni aguthi ni tuthikikarania na investor kuna kundu ito Kamuru Joska block 14B ena 0.00 something hectares na weduri safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Man Simon nina nigetwo Katatu Kihomoka tagwo Gacathi Wathuo no ndiko combination ya nyimbo ciake iria kigongi mkaziweka sasa kwa utaratibu thino wa rwimbo rumwe ni gutigirira ati itinariganira ruru arikagia na ruo rutiukaga wega aheni kira twainagana kio. Oh, it is about the iru. Kindu gitagwo iru. Kindu gitagwo iru ri. Nikyo gitumaga. Agera go point out. No na hingo ciothe wi mutige ri. Ndungiaria wega wa mugutigi. Aca. Ndungiaria wega wa mugutigi, especially ungikorwo by the way ndwendaga gutige ri. Na ono kono wendaga gutige. Gwakinya no horo wa kwari horo wa mugutigi ri. Tariu tukiaria. Ndungiaria ndeto njega imwegie. No ri gikira wakio mundu ucio ni ona ni Ngai wandutire hau ni ndaumire nie magego-ini ma muruthi ndarutirwo magego-ini ma njui mundu ucio ni takataka ngi ni gukua ndakuaga na ndiamenyaga ndaikaraga njetereire hau ati ni agacenjia wo guthiaga wacoka waikora ati mundu ucio by the way mwakirika gwitigana nake maundu make magagithie wega no konaga ati mundu ucio wateire by the way ni acokire akiona mutumia ungi na akihikia na mageikarania mageikara wega muno na waturaga mwiraga ndagateithika wa mwiraga egutura eriraga ukoyo ni andu anyu we barabara tugakua uini taruhu na kohe mieri 6 soga wagara wa mihe mieri 6 miaka 3 aya mundu ni ikara wega ni aciara nyina ni aciara ithe ni ongongerera ugicoka guthikiria ukaigua na ciana 5-6 ndu weraga ati anga ciathira anga ciaikurukire we nawe ni ugerangitie maita mangi meri 3 uria mwacamania nake ni ugerangitie ukakora ni mundu gukira uria wakora mbaya it happens so that kaingĩ na kaingĩ andũ moranaga nĩ ũndũ wa tũmaũndũ very minor na maũndũ tangĩte technical aca andũ ũngĩmeta atĩ maũndũ atĩ macio atĩ nĩ technical nĩ kaũndũ kanini ũgakambĩrĩria ũgaka-escalate kaneneha ũkaũnenehia ũgatuĩka ũndũ mũnene na ũkĩheana ũhoro ũcio ningĩ kũringana na arĩa ũrakĩhe ũhoro tondũ na nĩ gũkĩrĩ matagĩkoragwo na ngia cia ribathi ũigua mũndũ wa mũhe ũhoro akũrĩ Ngai na nĩkĩ ureka kuu ka sauti kage kareho Ngai na we kuu we ni kama kuma we mo ithu tukigenda gukaigua te uma ku we ithanduku urara ngora ume gwake we very comfortable na athikiriria kaigua tumathina tu ni tunini muno akaringithania na maria megwake no riu tondu no nginya aguthikiririe ri agakwira niki ureka kuu no akwirire ati you have to have a man in your life no atiekaga atia Kai niona ithe wa Kang'ethe no akĩingĩre thaa ta icio atangĩkĩingĩra thaa mũgwanja ndamaka aumĩte kũ thaa mũgwanja
Ako na ngia na itha waka kethe. Tiko tiko kaka emusana ni kwa guka. Itha waka kethe ndokaga. Itha waka kethe we ndokaga. No tondu na no etuire wa kwaragia ri. Kwira na maundu mothe. Wathi waheana ndeto kaigwa mũndũ mundu ucio ona ndukimuigite wega muno ndukimuigite wega muno angikorwo we ni arugamitio wira ri na acoke atuike ati ni umagaraga nyumba agathi athiaga ku na we ni worathie wira ukamurehera ugoko kagurira irio ciana irio ithe waka ngethe akia gutiga mbia hau reke ngwire ona kuria ndangiria utiga riu twa kwaku kurugamio ona angirugamio wira ni amenya uria gwika ni kumenya uria gwika amenya uria gwika ithuĩ turie he is the man of the house oi ugateo nduthia wacabaria na mundu taira ngia ribathi wacabaria na mundu taira ngia ribathi ri nduraraga aca no ko ni ukurara uraraga ukibanga uria gwika atia ukauma wakirikia gukiuma ona uria muguteithia nowe mukuhurira ithimu ukuria ura decide atia riu ona he riri he mundu ndaiguite uga ati we uria aheire uhoro ri niwe wacokire kuhika kuu gwake uria aheire uhoro aigua mathina maria maratuma ume gwake niwe acokire kuhika yes na niko gwira guko ni urathumburwo ni kihiko ri thii ukarie na aria me kihiko-ini ndukarie na tariu ati uke mwambie kwaria na muthoni aca egukwira ume na hike kou na hike kou yes ukamuragia wanjika atia akuragia kawe utari na hakiri we waumaga niki waithe ndokire kunjeraga muthuri waku maundu maria mothe agwikagira no tangienda maundu ta macio ni waheaga ndeto icio I'm telling you Don't push back. Don't push back. Don't push. Wa mutungatiri JJ Gitahi mwenyewe oh yes rogacamithio hau mundu gwitwo Muhiko the late Muhiko Nebstar ni omaga Jesu agituika ati ndio kata ihinda riri maria angionera ni maria tariona ona baba ndukandu meko maria angiona baba aya kone okukwa ni undu wao ri kebaikare na mundu akua mutharama wake kebaikare I'm telling you robo rwega muno no igano ni no ndimutunge tamaria mu Magdalena yes na ngwiciria thiko ici ri stress agasiga iguru kidogo stress ri siga iguru kidogo na ndronete mundu akinegena uku social media-ini na ni mutumia na kire kiramunegenia ni muthuri wake gwicia ni mahikanitie tondu ndangikinegena matakihikanitie they are married yes and she was saying that ni aspotire muthuri wake bucere-ini wanyita bucere-ini no muthuri we ndamuonire na akiona muthuri wake ni uma bucere-ini akuite ki nyama kai bucere gukiguragwo ki ni nyama utire kindu kingi ti nyama na mutumia agicira ni mekuria ki nyama muthenya ucio mekuria nyama muthenya ucio no akauga atiriri ni murakaru muno tondu muthuri ucio ndokire na nyama muci ojira thira ndirikie riu atwarire ko no andu riu ri maita waike ni amuonire akimuona bucere-ini na akiona uria ni ithe wa Kang'ethe wiki wi bucere-ini na akiona ni auma na kindu gitagwo nyama bucere-ini ikiretwo iratathi na ria munyore yes koguo aumire anyitite ki iratathi na akiona muthuri wake naingira ki ngari matakaya-ini make na gutiari gutuku tondu kwari ati kindu mathaa ma kindu thaa 11 cia hwaini koguo angigitikia ni mekuria ki nyama muthenya ucio mekuria nyama muthenya ucio no muthuri okire thaa 2 cia tuku yes niguo atonyire nyumba na ndari na ki ndari na nyama
Huyo bibi akona stress mingi sana. Sana. Yes. Can I help her make a wild guess? Arauga atiriri. Thina wake ora munene ni kuria murume. Uhoro wa nyama iyo. Muthuri ucio akimwira tiwe onire. No ni wazetia. Wild guess. Okay. Aza leo godatiga. Amo hihi no kwake murie kana ona ndenge ndamuririe ri thina wake uge hihi ni gukirakirire no uhoro ucio ni mugite no ndimwire atiriri na stress no ndimwire atiriri no tigare ndu hau wathukie na ha muico ati ni amuritie arauga ni amuritie ni amuririe akimwira tiwe onire riwa gaigate ndiwe muthuri wakwa na nginya ndikiwe ngari ire kagate thiaga nayo reke kimatondo reke ri ugithia muthuri no ko haria muguraga nyama ri he muthuri ni ibana ni muguraga handu hamwe akono ni gutume akwira atiriri ndugithire hau ha ngiruri ujore nyama kilo 3 handu handire ngiuma ri ujukire nayo he amwire tiwe onire Kenya thiete wega piu. Araura bam. Arauga atiriri ni hindi aramenyire ndoi murume. Na ndoi ngari yake. Ai komlo ni arakanire. Murume ni akanite uhoro ucio. Na no aigua onu akigura nyama thaa cigana? Thaa 10. Thaa 11. Niguo agura nyama. Acoka aingira nyumba thaa 2. Aingira nyumba thaa 2. Atari na nyama. Pala chunguza sana. Aduri. The lady is stressed. Yes. Kuyoria nyameno ri. Yes. Tondu nie de very sure. Ne damu. Niwe ndonire. Niwe. Na ndona waingirire na ndonire ngari yaku. Na ndonire ngari yaku. No ndwanyonire ni. Ndwanyonire ni. No kigura nyama no kiingira umite bucere-ini. Yes. Nyameno watwarire ku. Nyama watwarire ku. Na niki gitumi gikirahenia ati tiwe ndonire. Wakang'ethe. Ndu ni urakura. Ni urakura tondu ni ri. Urari horo wa bucere riku. Haria tuguraga nyama ndagikuonire hau. Ni ndiari hau. Na ngikuona wega na ngionagia no ingira urenda kujendia nginya ngari yaku. Ndiwe ngari itu. Ndumi Ona ni haroneka ndunjui. Na ngikuona wega na ngioka na ona nie ndakinya ndambiririe kuga ona ndikwamba kuhagira kindu kingi ni njui tukuria nyama. Tini ndaguraga nyama ni. Tini. One rule, deny. Rule number 2. Deny again. Refer to rule number 1. Yes. Deny. Sana gani agaria. Edi. Okaira mutumia na tareke nguire. Urari horo wa muthenya uriku na ithitiro urari horo wa ira. Ni. Na ithuĩ tũrambĩte tũrathĩte mahoya na hau. Ona ndirarega. Tũkiuma mahoya rĩ niĩ ndĩrakuona. Urona u. Ndĩrakuona we umĩte buceri-inĩ harĩa ha Kĩmakia. Ingĩkiuma harĩa tũgũraga nyama. Ndĩrauma buceri gwĩka atĩa? Gwĩka atĩa? No ũrauma wĩna nyama. Ĩrĩkũ? Ona ũratinda ũkĩvotia atĩa? Urona u. Urauma we ukuite kamurigo na uracoka uraingira ngari ona nikabo ngiahenia unjire ehe ni mahindi kana ni mundu uragutumite nyama andu akujira ati tini tiwe ndironire we akiri we urahenia we igekiuga ati akiri we urahenia we thaa 10 urari kuira thaa 10 thaa 10 thaa 10 between thaa 10 na thaa 11 ndari Thika Road na ningiri niki turacirira riu ni kuroga mabuciri-ini kana ni nyama kana ngari yakwa kana ni nie ona thina wakwa riu ona ni watiga gukorwo nyama kuria uratwarire no thina wakwa ni kunjira ati tiwe ndironire atakiri ni uronire urenda ngwire ni uronire urenda njuge ni uronire ndukauge tiwe no riu nie ni njui niwe koguo ri kuria uragitwarire nyama ri no wega ithuĩ reke tuthie na mbere kuria maboga basi ke tuthie na mbere kuria maboga gukunia na ciana ciakwa tukuire guku ni uronire kirehe irio tikirira irio ni uronire you deny again
Ukaragia mutumia okay kuna ratwarire nyama siwe ndio unajua yes no wewe kule ratwarire nyama no ndungithia ukuga ati anga ciathire cia ikurukire na muno arakora ni arakuonete thaa 11 na ni uramenya niguo ucoke umwira ati tini uronire ona ni kabo angirakireria ati uhoro wa nyama no ti uhoro wa we mwene ndi ukumwira tiwe kwanja ukumuria we uranyona uraikarite ha ithuĩ turaumĩte mahoya ira ngwatanĩro ya mahoya tuma kanitha mahoya turathiaga na hau koguo turagereire hau ũguo urokete ukindoraga ndiona ndirakũroraga no kuona ndĩrahũgũrire ndĩrakuona ona ndinaria no niĩ no gũthiĩ ndĩrathire nĩ wamakia ikorwo ndũĩ kinya ngari itũ na nĩ wambĩtie kũrigwo nĩ niĩ ũrona andũ angĩ ũkaiga nĩ niĩ This is thĩna wa imagination ura imagine ũkĩnyona mbica-inĩ yaku mũtwe-inĩ waku ura imagine ũkĩnyona na ũranyona kana ũrarota tarega cumbĩ irio ici itirĩ na cumbĩ igone miji na waru na thubu na mũcere ũrarĩa jamari ũrageririe kwa Mũthoni ũrarugĩrwo dry fry Agora miji. Agora miji. Agora ia te nyama utwarire ku. Nyama iriku. Na nĩ wenderonire we mbucĩrĩ-inĩ harĩa tũgũraga nyama niĩ ona twoka rĩ ndĩrona ndĩreci ngũka nduge gakima ingĩ na tũnyenie tũgĩeterere ũgĩũke tũgĩkarange tu nyama he maĩ ma kũnyua he maĩ ma kũnyua kena thĩna ithuĩ tũrarĩire minji tũrarĩire ngima na minji tũrakoma rĩai no niĩ mũndũ akageria kũnjigĩrĩra atĩ nĩaranyonete mbucĩrĩ-inĩ niĩ na ndikaigĩrĩrwo na ndigacoke kũigĩrĩrwo igenyo gũkũ ndigacoke kũigĩrĩrwo igenyo niĩ nĩ ndarega gũcoka kũigĩrĩrwo igenyo tũrona ngari yakwa tũkĩrĩagĩre tondũ rĩrĩ angĩkorwo no ngũrwo niĩ ndĩ mũndũ atĩ ndagũrũkire rĩu rĩ ndũgũrũkĩte nĩ hĩndĩ ũragũrũka akĩrwo ĩkorwo nĩ kũgũrũka ndagũrũkire niĩ ndũgũrũkĩte no nĩ hĩndĩ nĩ ndĩrona nĩ ũkũgũrũka rĩu angĩkorwo no ngire ngwĩre atĩ nĩ ndakuona na ndona waingĩra nginya ngari ũkuĩte kamũrigo rĩ ngari ĩrĩkũ ũkuĩte mũrigo wa gwĩka atĩ ũranyona ũrona ũ na niĩ ndĩraumire ngara thaa 2:30 nĩguo ndĩraumire ngara ũronire we nĩ ndakuonire hau wega hau haha tũgũraga nyama na mahoya macio ũraiga no marakinyire kwa Ngai kweri ako Ngai arokire agĩkuonagia nĩ niĩ ndĩ bara mbia kũmũ-intimidate-kia na mahoya make Don't push back. Don't push back. Don't push. Rũmbo rwĩtagwo maitho makwa maring'ong'o waku meng'ong'o ya wakwa atĩ nĩ hĩndĩ ndĩretĩkirie atĩ nĩ marutagwo mĩciĩ yao ndirĩ toro nĩ mũrango njoketie no ndaretĩkia atĩ nĩ marutagwo mĩciĩ twatinda gũkinya twacerithĩrio nĩ customer time na haraka ũcio nĩ mwega wa gũgĩthiĩ handũ hoyũ ningĩ wa ũkĩbangaga nĩ agathiĩ na arĩ o gwaku na koguo no kwĩbanga arebanga ona nĩ tathiĩte kĩrĩa ekĩte no presence gwaku ona he mũndũ wanjĩria akĩnjĩra ateire mũtumia wake ona taito agũrĩte mũgũnda ũrĩa ũngĩthiĩ kururia gwaku nyũmba ũgakora taito yandĩkĩtwo nyina wa Ngarĩ na nĩ taito mũtumia watigũra mĩgũnda akĩmũte arutĩte ku arĩ na 50 by 100 eke atĩa nayo 50 by 100 rĩu thĩna nĩ atĩ yarĩ rĩtwa-inĩ rĩake na mũthuri ũcio arakarire nginya agĩthiĩ gwĩka search one biũ one agĩthiĩ agĩka search na ĩkiuma akĩona rĩtwa norĩo acoka arora mĩaka tondũ taitũ nĩ ĩkorwo yandĩkĩtwo mwaka-rĩ arora akona atĩrĩrĩ taitũ ĩno ĩgĩrĩirwo mũtumia ũyũ ekĩ kĩhiko-inĩ magĩtigana magĩtigana agĩkorwo ona ndwamenyire nĩ kũmũte agake ara kwakĩaka arĩ o gwaku mũte agake ta imagine
Ukite ugakora title deed yandikite na we ndui handu uhoro uti handu ui ndui no ukigwe he kamugunda twagairwo kana he handu twari na group twaguraga mugunda ti oguo we ni gucokaniriria mbia agacokaniriria mbeca akariha na agathi akona title na egekirwo ritwa riake wiki na ni mutware nginya itagwo ki bodi henya muno matwara makone migunda site visit ni athiite nginya site visit na agacoka na andu amenyire na we kundu aragura mugunda ona nie ni aguthi ni tuthikikarania na investor ukona kwina kundu ito Kamuru Joska block 14B ena 0.00 something hectares na we nduri mukomboro-ini we nduri wahota kugura mugunda no ena 50 by 100 na ritwa riake jina ni yake yes na tikugura agurire ati mutonanite aca ito no ukiuge atiriri hi ndamuhikirie agurite riu ni mugunda agurite mwe nake yes we ukimurihagira rent uikaro yes we no ku invest ara invest ni muigithia moikanie 2010 na title ya 2018 koguo ni igithitie miakenana kuo ni igithitie andu ni wamenya atiri ni magoraga nginya matakaya negekirwo guku kwate ngithici cia shapu na ndukamenya ni ari ndakwirire ithitia kwirite he mutumia wari na nduthi ithatu urume atoi nduthi ici ithatu ucio ngi nake ari na cia kiria icietagwo onire ni taxis yes enayo murume ndoi kwarehire thina yanyitwo eka accident yes ituika mwene riu no nginya agithie yes oraga mundu mutumia akwira ati tena cira tembo guthiaga Kasarani Kasaraniko ndathi kuona mundu hau Kasarani kweha riu biu ri yakwa tokaga Kasarani borithi ukaga borithi alo kana agagwitaga na guku kiria agagwitaga na guku Juja farm ni ku aragwita yes niki he mundu raiya mugunda wakwa te mugunda waku he mundu uyite mugunda wakwa ni ngwendaga uke mugunda waku uri ku kai wi mugunda Juja farm ningire buroti ya 50 by 100 uragurire kana wagurite kana raumire nako ni kugura na ndie ndamenya nie ndie ndaigua tamba uke agira double location ni double location athite guita maiga arakora he mundu ngirake utemete mitaro ere gutiuta na maratathi gutiuta na maratathi riu ena riu hau ugithie kururia nyumba uria mundu ururagia riki uketha document ciaku ni document uretha ku nyumba he kindu uretha kana riki kubangania maratathi uria makoriki ni mabangukite ku ukona kamondo gake ukaiga reke njikie ritho haha ugithi guikia ritho ri ukona title ugatungana na title andikitwo ritwa riake na mugunda kuria mara ni mara 50 by 100 mara andikitwo ritwa riake yes ugakimweterera ndukwamba kumuria aca ukamuthimira uguo ukamurora ukimuthoma akona ni agukuaga wi ng'ombe muno waikia ritho riake ukona uyu mutumia wakwa ni akuite ndi cow for the longest akiriga kwera kindu kia mbere ri mbere ya utuite cira ri ikasachi mbere ona uritie ndikae gukorwo tiwe ikasachi iyo gekasachi ukona ni maritwa make nimo maumira hau tondu akitanagia na ithe nimo me hau wakimwira riu eka undu ngwenda twarangie nyina wa mwihaki nguragia iratathi riri ni riaku karigirira hau
Ore na rero rutiria ka ukururi uthire kururia ururia ginya mihuko-ini yakwa. Nyuma ko. Wakiururia mihuko-ini yakwa mahitia mario ni riri mariku. Ni kumaka makite, ona ni kumaka makite ona muno makeria. Ati wi gwakwa na ni kuigithia uraigithia. Ni gukiigithia na ithi ti riria ngwira ndina ciama na thiaga kai ure cia tuthia ciama gwika atia. Ni mugunda ugurite. Twagurire through kiama na tugicoka gitina mugondo gitinagio tukiheo mundu taito yake. Riu mahitia makwa ni mariku hau ngiugire ndikuheo nigetha muthuri wakwa ndakae ukona taito. Kawagi ukaga kimihithire niki? Ni tondu ndwi riu kiama ni ndarutaga na tiake hena bata hena wira ndirarutira kuu. Ngugaga atiriri eke nguhe rutho gake. Inyua athuri mukoragwo guo nyamo yaku thie ungiona mutumia ni areyukiriria mukoragwo guo thie ukeyukiriria thie ana gukirwo wari site visit ndwanjirire mukigura mugondo ri broko ndwanjirire ugitinagio ndwanjirire mukitirwo mundu taito yake ndwanjirire ginya taito issuance thio gake henda kajenge ngothie ndeciragia we undu ungiceto nie guku ona ugite ngwethera ciara ciakwa ndegwa nikio ndakuhe rutha ngothie ona ko ni kwahoteka uma tha ici we nayo gakua uguo uri o muthini uguo utiramakania ugututuria haha na thina na tibio utonaga ndugithio gake mbia ciaku ciothe watwikire no njohi thio gake uga nduri mbia era taito na ndungicoroka wi gwakwa wikirithĩtie na mũndũ angĩkuona ũgĩkana rĩtwa rĩa ithe wamũkĩra ndangĩciahe kĩndũ ũhithĩte mũitũ ũyũ tondũ wĩ kĩndũ ũhithĩte gũkĩgĩa taito ti ũru no rĩu ningĩ rĩ angĩkorwo nĩ kĩama mũragũra rĩ put your man mwĩre reke amenye atĩ rĩu hena mũgũnda mũragũrire na kĩama kĩrĩa mũthiaga atumia aingĩ nĩwona tũburoti tũ twendagio na gũkũ twa 200 ma 50 ma 80 ngiri 95 igana rĩa 20 methiĩte nginya marindi makauga mena bebe zao mũtumia athũraga ũkĩrĩa ena taito cia ndengeraga nyina yes tanjigĩra gaka ici nĩ ndeto iria mũndũ atakĩaragia ũndũ ũcio angĩmenya rĩ njigĩra gaka angiuga tũkendie atĩ gaka nako nĩ gakũ nĩ ka matu mũrakagũrithia atĩa igana rĩa 50 ndĩrarĩhaga kahora ndĩrarĩkire ndĩranengerwo taito ũcio tigaga nake nĩ kwĩbanga mũndũ mũgĩ nĩ kwĩbanga no ndĩreciria ngũthiĩ gwaka na kũu aenda gwaka rentos aenda gwaka tũkĩrĩa twagĩkomio twagĩkomio arehagie ngiri igĩrĩ o kanyũmba aronire atĩ no tũingĩre aronire no tũingĩre twendi koguo nerĩoyaga bote karigagwo mũtumia waku nĩ kainũkage mũno guoguo matinda na mũndũ wake oro nĩwe kũmũgucagĩria Wakeja tondu ndĩrenda mbia njiganu no kũgucagĩria mũndũ wa kĩoro wakaraka alafu anasonga akisonganga no niĩ ndamĩkora rĩ yandĩkĩtwo rĩtwa rĩake rĩ ati ũndũ ta nganja ona niĩ no nginya ndĩmũhe rũtha agekete athiagake asante sana nĩ mĩtambo-inĩ ya